Ndamugeithia muno macambiki makwa. Hari ndeto ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ mũno nĩ andũ makĩenda kũmenya ũhoro wa mũini ũyũ wĩtwo Karanja David. Andũ arĩa moĩ Karanja David nĩ wa gwitũ Gatanga, tondũ gwitũ nĩ Kĩgio na kwao nĩ hau rũgongo handũ hetagwo Gĩatutu. Nao Karanja David nĩ akoretwo mĩtandao-inĩ mũno akĩhonjwo, akiuga harĩ mũini worire na mbeca ciake kana wamũtunyire mbeca ciake mirioni 2 thutha wa gwĩkĩrwo harambĩ nĩ mũrata witũ wĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Mbeca iria ahothithĩirio ciothe mirioni 2 harĩ mũini arauga worire kana warĩire mbeca icio ciake. Nao nĩ ngwenda kũria Karanja David, to Karanja David nĩ ũreyaria na wĩna kanua, aini moĩkaine na marĩtwa. Tiga kuga he mũini wa gũtunyire mbeca, uga nĩ ndatunyirwo nĩ mũini ng'ania mbeca ciakwa ciringi mirioni 2 nĩgetha andũ mahote gũkinyĩra na mahote gũgwĩtĩria mbeca icio ciaku. To nĩ njũĩ mũndũ wothe warutire ciringi yake arutire na wendo nĩgetha Karanja David ateithĩke. Na angĩkorwo he mũndũ weciririe no ateithĩke handũ haku, andũ nĩ megũkinyĩra na mbeca ciaku Karanja nĩ ũkũneo. Wa kerĩ, nyũmba ĩyo ndĩrerwo yakirwo ĩkĩmomorwo rĩ, nĩ gũkwendwo kũmenyeke yamomorirwo nĩkĩ, tondũ mũndũ mũheani wa kĩea kĩu nĩ mũrata witũ wĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ, na nĩ njũĩ ahenire na kwenda na ngoro ĩmwe. Angĩkorwo kĩea kĩu kĩarĩ na thĩna rĩ, no ahote gwethera Karanja hihi kĩea kĩngĩ nĩgetha Karanja akorwo agĩteithĩka, tondũ Karanja ndateithĩkire. Koguo Karanja, mũbira wĩ mwena waku, uge nũ wagũtunyire mbeca, wĩtĩrio mbeca ciaku tondũ itiagĩrĩirwo nĩ kũũra. Twĩ hamwe nginya hau twakinyania. Karanja uga nũ wagũtunyire mbia. Tũrutanĩrie mũigua na mahira. Sawa.